Nimemwona Kameme na Mukela Kabagala. Nimemwona mheshimiwa Itomala wako. Hapo kana ndio kwa. Nimetoka huko kana ndio kwa. Nimeweka na kumsana. Ndio tukira todo nimemwona wao ni waasi. Na nimemwona wao ni waasi. Ndio ndio moja kalageria. Nimakuoria gutigera andu othe ciana citũ ciaire na njĩra yagĩrĩire na njoke ndĩmwĩre nĩtũrĩkanĩire na president witũ polytechnic ĩgwĩtwo Pegi polytechnic ĩgwĩtwo Kitopei ndĩciũra ciothe cigitithanio na NYS nĩgetha cihote gũteithia andũ a gũkũ Giligili. Amwĩtĩkĩra ũguo? Amwĩtĩkĩra HSC wĩra arĩa makũra wĩra gũkũ maheo wĩra gũkũ nĩguo arĩa matakũra wĩra gũkũ ndĩmere wĩra majuu ũkaiguithania. Nĩmwendete president witũ William Ruto, nĩmũkora kamũgeithie amwĩna gũkora kamũgeithie. Asante sana, thank you mũno. Mũtu Bebe Top nĩndamũhe mũtu wa ciringi 500. Asante sana. Giligili. Jaja Giligili. Ndio kwa ndio. Ndio hadi tukijina mheshimiwa wanyu. Na Bebe Top. Tukijina mheshimiwa wanyu. Bebe Top tumotigera goko lego. Ndio hata. Asante sana. Thank you so much. Aterere. Abatige ne topaga motuyo. Nigetha riu twathie tutige inyuĩ mũkĩgayana mũtu nĩguo na ithe tũtiheirwo mbĩrũ 50 nĩ mũheshimiwa twaheyo mbĩrũ 100 nĩ Kabagara. Mheshimiwa Moses Kuria nĩatũhe mbĩrũ cia 500 nĩguo na tondũ haha hena kĩharo kĩnene twamba twarĩkia kũina inyuĩ nĩ inyuĩ ũrĩa mũgayanaga nĩguo koguo tũgũthiĩ na mbere na kũinĩrwo tũinĩrwo tũkene nĩ ũndũ wa kwenda Kabagara. Wapi nduru ya Kabagara? Twende kũigua ũhoro wa Kabagara nĩguo. Wapi nduru ya Kabagara? Wapi nduru ya Kameme? Tuendelee ama tusiendelee? Wapi nduru ya Karaiko Master? Wapi nduru ya Keroshe?
Shakura,